Ndia mere matutumege maini na urefuru athina bira kwegariura na turanie niki kiraria kiria kingi maundu maikarite atia twina heshima thina studio cito nithukorwo tukinyitana na mheshimiwa senator wa county ya Nyeri Wahome wa Matinga tukorwo tukiurania mere matutumege maini ore mundu maikarite ndatanya mheshimiwa George Koimburi na ukorwo akinya mahira matathiete muno kuma kuria Juja na no tukorwo turina mwananchi na muteti thini wa diaspora na nigetha tukiuranira kukuria thini wa diaspora uteti wa kirima uramahutia na njira ihana atia uguo muthe turaria uhoro wigie niki kirathie na mbere maundu maikarite atia we niki kiraguthinia tukorwo tugikiaraniria Facebook Kameme TV Kenya kuri kwa website Kameme TV Kenya kana thina Facebook kwa maina kiumo na tugaga ni kwenda na noti gugitua cira die sheji aria kono maina kiumo mucera wa bari ya mutaimeri mathani ndo mwanginake maina ni awakumo kuri account itanga county ya Murang'a. Senator karibu sana. Thengi muno. Thank you na gukorwo kinyite nyambe ngunegereria mwaro nigetho kithie mwirori tukimenya Nyeri watiga kuhana ati. Thengi muno umuthi ndatinda kuria mukurwa-ini. Ndacoka ndauma mukurwa-ini ndathie kuria Kieni na Rumoro. Okay. Na muno maina uria tureka mikire ya maundu tucenjetie kidogo. Umuthi ndatinda macukuru-ini ma primary. Tukiaririe ciana, tugici encourage. Ungirora maina kwina kiruhuo kiuru muno kiroka kia marakara. Ungirora takoria county itu ni tukoretwo ona muthenya uriho uronire mundu haica nyumba iguru arecuhura gwakorwo kuri na andu kwaga mwihoko na tukauga nitukwenda twambe tutigane na uteti uyu wa guikaniria ciugo wa kurumana wa kuhuhania twambe twenderie andu aitu mwihoko gitumi kia mutongoria ni riria arona nyumba ndirathie wega agathia kambiria kwaria na andu ingi no mori hihi ciana cia primary ciana cia junior secondary no aturome attention niyo makirietie kuingira teenagers aya nicho maraingira young adult koguo riri urathio kamariria ukamahe mwihoko no kamatariria ati maundu maingi matiukaga uria mundu eciragia na ihenya mundu no akorwo akihitukira mahinda-ini maritu no kuri na mwihoko na muno makiria kuma encourage nigetha matuike agukinyaniria kiroto kiao maundu macio nimo tundatinda ngika umuthi tugakinyitanira na arutani twina timu yakwa turutaga wira nayo iria koretwo githima cukuru-ini iria koretwo na githima tura-ini kugeria kwaria na mbeu njithi na muno ti maundu moteti ni maundu ma kuhecie na mwihoko tukamenya ati kahinda gaka ni undu wa maundu gukorwo ure maikarite ni tukoretwo kahinda kanene muno ungirora ni undu wa mitandao ino yokire tukonania opulence ya njira ya iguru muno andu makarora makona mundu arathire thuku cigana na arariki cukuru akona ni agura gikari kinene mundu agakinya handu akabe kuhana ta mundu ugukua ngoro tugathie tukakimatariria tukamera kuri maundu makorwo mari mitandaoni macio tigai kumarora tukamera ona mundu no ambiririe in a very humble way na coke agatuike mundu wa gwakinyire maundu macio nimo twatira tukiaria na ciana tuka encourage arutani no tukona ati hari wira muingi muno ukubatara kurutwo na wira tutigatigire tuge no wa makanitha wira tutigatigire tuge no wa aciari tucoke kindu gitagwo collective parenting wathi wacemani na mwana urona hihi taratukanirwo ona urona hihi tarakinya kana ni ambiria ku withdraw ukona hihi ni arakira mundu urari mwari ni ambiria gukira ona we ona atari mwana waku ukoya jukumu ukamwariria tondu ni tuyate murimu wa gukorwo twina mental well-being challenge ni koretwo rinene muno bururi wa Kenya na tukamenya ati ni gutuika ati ni topic itaragiririo ni andu muno andu ingi kaingi kira mekaga ni guconoka kwaria ona mundu ri igwa tari na mathina akaigwa biria kunyitwo ni depression mundu akaremwo ni kwiharia kaingi mirimo ya depression kana mirimo ya meciria yendago mundu kwariria kaingi no mundu kwiiturura akeyaria na muno makiria akona mundu uramuthikiriria atagutuika judgmental na hau niho kindu kiria hakoretwo hena gap nene muno na niyo ni ndirageria ta senator ta mutongoria ona ta muciari ngageria kuingira ikinya-ini riu na nyende gukiuria ona iroreria riangi wira uyu tu wa mundu umwe wira ni witu ithuothe wira uyu tu wa thinjiri ngai oika wira uyu tu wa kanitha ona wira uyu tu wa arimu ni wira witu ithuothe ta community ni amururu rwana kihuka njau no guthira ruthiraga you know much on the same aturero hau tondu muthe turenda kwamba kumurika ni kiria kirakaritie andu niki tondu rege
rĩngĩ andũ nĩ marakora na kĩrĩa kĩrakarĩtio tikio kĩrakarĩtio no andũ macemania ũgakora marakana macio andũ no meke maũndũ rĩngĩ ũtangĩciria no meke no otoguo oiga ũhoro wĩgiĩ andũ marakorwo kũrĩa andũ marakorwo makĩonania tonga mũnene na rĩngĩ niĩ no ndĩnyarare njũrie niĩ Maina rĩ tũrarikanire na mwanake ũyũ mũthenya ũngĩ onokorwo nĩ gũthoma na kĩ ikayo yahoyaga Ngai ũrĩkũ nĩ itahoyaga na you know atongoria twĩnao mostly maybe atongoria arĩa nini na nĩ hĩndĩ marokorirwo makĩingĩra thĩinĩ wa iturwa-inĩ ona rĩngĩ nĩ kĩmera gĩa kerĩ marĩ ũkona andũ acio kwĩ hĩndĩ marakinyĩte makambia gũitanga mbeca mũno makoya nenda-inĩ magacigĩra metha-inĩ magatuonio ũtonga mũnene ona andũ matarĩ mona na rĩngĩ gũkoneka tarĩ ũtonga tarĩ preserve ya ateti kana andũ ana na nginya mũingĩ ũgakorwo feel discouraged maybe njuge atĩrĩrĩ ta mũtongoria na ta mũteti no kuona tuonaga ũguo tarĩ ũrĩa kũrĩ kĩrĩa gwĩkĩte nĩ gũtuĩka mũndũ nĩ mũtongoria nĩ arakorwo akĩoneka na njĩra nene mũno ũngĩrora mitandao ĩno social sites nyingĩ nĩ ũkuona twana kana TikTok-inĩ ũkona mũndũ ona twambĩrĩria tuge kũrora ateti ũkona kana karĩ cukuru nĩ mũrutwo wa university ũkuona rĩngĩ nĩ mũndũ no nĩ aronania maica marĩ igũrũ mũno nake o ũrĩa ũngĩ wa rika rĩake nake maica ta macio ndangĩhota gũgatuĩka gũkona atĩ ta kũrĩ na andũ marĩ na opportunity njegega kũrĩ arĩa angĩ gũkoneka atĩ ta kũrĩ andũ marĩ na nĩ ũndũ wa harĩa maumĩte kana nĩ gũkorwo toguo ũguo marĩ ateti no mawandeto nĩ atĩrĩrĩ ta society kũrĩ kaũndũ kamwe tũbĩrĩte ta society kĩndũ kĩrĩa tũgwĩrĩire kĩgeranio nĩ gũtuĩka atĩ ithuĩ mĩaka 62 kuma tũheo wĩyathi tugakorwo ciana nĩtũthomithĩtie mũno no ta thirikari successful governments tũkoretwo tũtagũthondeka opportunity cia kuabsorb ciana icio na rĩtiria ciana irarĩkia cukuru na rĩu gũtuĩka nĩ gwakinyanĩria nenda cia ũkinyanĩria na nenda cia ũkinyanĩria mũndũ nĩ arĩ Kenya nĩ akuona mwana ũrĩa Australia nĩ akuona mwana ũrĩa America nĩ akuona mwana ũrĩa Nigeria rĩu koguo nĩ kuga mwana nĩ arahota gwĩcompare na ciana cia rika rĩake irĩ mabũrũri mangĩ marĩa marĩ na opportunity njegega ya ciana kana ya youth ya mbeũ njĩthĩ kũrĩ bũrũri witũ koguo mwana mũndũ agathiĩ agatuĩka nĩ arĩ kinya handũ akambĩria kuona ta atarateng'era tarĩ angĩ kĩndũ kĩrĩa kĩũru mahĩtia rĩrĩa mũndũ akinya handũ akeira akambĩria kũgĩa na rũmena rwa society rwa community akona tokorwo hindi aciarirwo mũciĩ ndaciarĩirwo rĩ ndingĩrĩ haraya korwo ndiathomeire cukuru no ndathomeire rĩ ndingĩrĩ kũraya korwo ndiathomeire university no ndathomeire korwo ndiathomire course no ndathomeire mũndũ ambĩrĩria kwĩira rĩu kĩrĩa gĩothe kĩrĩũkaga njĩra yake arĩonaga kĩrĩ o kĩũru no njuge ona ithuĩ ta atongoria no tũnyitĩte itemi inene mũno na gĩtũmi-inĩ gĩkĩ nĩ wagweta kiugo kĩega opulence opulence mũndũ gwĩtwo Maina ũkonania maica mabeca maũndũ macio mothe rĩu mũndũ arora akona niĩ tondũ baba ti mũteti niĩ tondũ nyũmba itũ ndĩrĩ mũteti itũ tigakinya handũ harĩkũ na nĩkĩo mũthĩ ndatinda ngĩarĩria ciana ndangĩciĩra ona ni tondũ nĩ mũrero nĩ ũcũwe gwitũ gũtirĩ mũndũ mũtongoria gũtirĩ mũteti kĩrĩa ndekire no kwĩyaka kwĩĩtĩkia no mũno gũthoma na kĩo mwana agagĩkũria atĩrĩrĩ niĩ ndĩna degree na ndĩna masters ndĩratwara nduthi ta ndĩronire mwanake Karatina na ti mwanake tondũ nĩ mũndũ ũkĩrĩ na mĩaka ĩrathio 35 36 nĩ mwarimũ graduate wĩna TSC number no aratwara nduthi rĩu warora mwanake ta ũcio na nĩkĩo tũkwendwo ta andũ tugerie gũthondeka mĩtaratara atĩ mũndũ no agĩe na opportunity ona atarĩ mũndũ oĩ thank you ndĩna tũmũrĩke ndetwengera kũrĩ gĩthiĩ na mbere mũheshimiwa na nigetha nake mũheshimiwa Koimbũri na Mr Jacob makorwo magĩũka tũnyitanĩre nao tumanĩrie mbere ĩno igĩgĩko kĩrahanĩkire kũrĩ president na andũ magacoka na thoko igatĩrĩre ona itendete president ũyũ rĩ is this the way ona rĩngĩ tatiga tuoneka kabica kauwe na nigetha tukachambue turathi na mbere na gũkĩaranĩria thĩinĩ wa studio citũ tukĩmũrĩka maũndũ merĩ matatũ ma ũrĩa bũrũri yathi na mbere na gũkĩgariũra andũ nĩ arakaru andũ mena mathũgũta na gũkũranio nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ we nĩkĩ ũrona gĩkoretwo gĩkĩũru na maũndũ magĩkorwo magĩthondekwo na njĩra ĩhana atĩa ũmũthĩ tũra address ithuĩ rĩu aikari ũrĩa maũndũ maikarĩte ũrĩa mũtũrĩre wĩikarĩte tũkorwo tũkĩũrania ciũria harĩa hatarĩ hega twaranie na atongoria aitũ arĩa marĩkĩte gũkinya thĩinĩ wa studio na nigetha tũkorwo tũgĩkĩrũnga ndeto ĩno angĩkorwo no tũkorwo tũgĩkĩhota twambe twamũkĩre thenema ĩyo ya ũrĩa maũndũ marakĩrĩka na marathiĩ na mbere mũthenya wa ira kũrĩ president thĩinĩ wa igongona rĩrĩa akinyĩte akĩaranĩria na mũingĩ kũrĩa mwena wa Migori. Tupunguze gharama ya
Kwanza tupunguze gharama ya Ngojea. Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Kweli ama si kweli? Tulisema tupunguze gharama ya mbolea. Ngojea, wachana nao wananchi. Thank you muno turathi na mbere na gukiaraniria turamurika uria bururi athi na mbere na gukigariura ucio ni President William Ruto metagwo Commander in Chief ni gwetagwo niwe koigi guko na no akiona igongona ria koretwo agikinyia mucemanio ndiukana wa maendeleo kana wakiuta thito ukorwo tukiania na atongoria twina thini wa studio nigetha makorwo magitwira niki kiraria kiria kingi na ni gukorwo ngimutambura ndahota ni tondu wa mahinda ndona murenge muno makiria thini wa Facebook ama TV Kenya. Thank you muno makiria no mbere nyambe nyite ageni aitu gitio karibuni sana na utika mutikiri ageni muno mucio ni witu nigetha tukiaririe rurire Jacob nyambe ngunegererie moro itanathie kwi mweshimia Koiburi na nigetha ukirithia mwiroreri na tukimenye ukoretwo atia reke ngeithie mwiroreri haria hothe ari ndori othe maragitwirorera ndimere nie ngikoretwo ndina thayo kuma hindi iria ngiriga muci uyu na kuria nyumite Kajiado twina thayo na nitwagiuka nigetha tukirunge cia bururi uyu tondu ni witu na tutiri nongi. Yes. Thank you. Mheshimiwa Koiburi, karibu sana. Thank you muno. Jokie ngatho ni undu wa gutwita guku studio cia Kameme. Ni studio iroragirwo muno ni andu ni TV endetwo na makiria kibindi giki kia nditimurano. Na ngicokie ngatho ni gutwita hamwe na njamba ici ciawa. Ni tondu ni njamba tugicemanagia guku na tukaruna ngaigiri. Na njuge Maina ndatinda kuria gwitu Juja. Umuthi na rucio noke nitugukorwo twina micemanio ya public participation ni undu wa kigina kiria tuheagwo kia NGCDF kia ukuria wa matura kirehete wali mwali andu magagithi magoti-ini kwenda kukieheria kigina kiu ka kwenda kwendekithia mbeca icio ikorwo itari kuo uguo twina thiku ithatu cia kuoya mawoni ma andu nigetha oho tucoke tugikire uhoro ucio korwo wi watho twikire thiini wa katiba kugerera bunge ya kibururi nige angikorwo ni kuhitukio ni muingi mawoni maria mekuheana uguo nyuma na muthenya munene na no ngukihinguraga thukuru uria ndirakire kuria kurariagwo ciana ni hiti na ndahingura thukuru munene muno na ni njui ciana ni igukorwo igithomera kuo kumia riu no ndu uria wamakia muno Maina ni ati irathi icio hari irarikiire aciari marokire na mararehe ciana kuu na riu ici twina ciana makiria igana rimwe irathomera thukuru ucio mweru oho ni turagia kaindo nyingi na no tugukiaria maundu mau ni tondu mugunda-ini ucio ndirakire thukuru ndari haha ngiuga ni ndautunyire andu affordable housing ni undu wa gukorwo mari andu maratwirira iriko itarakinyanira na riu ni tugithiete na tugaikara thi na tugacira nao muno nigetha kugie na waragania na makiria give back to the community tugukiaga indo cia muingi igakwo nyumba icio igacoka ikendio na mbeca icio ikaga kurumirwo kaikaga kuoneka uria ireka uguo kwina mendekithia maingi twandikanire nao nigetha gukinyaniria kioneki kiao ona kia muingi thiini wa Juja constituency uguo guthiete wega na andu a Juja ni makinjira ndakinya guku ngeithanie na ni njui ni maragitwirorera na ndimere tuikare na thayo na indo cioka tukiamukire ni citu au ni hega indo cioka andu mamukire turi thiini wa maundu-ini macio Mheshimiwa Senator Njoke Hariwe na niwona ka video kauma hari na karahanikire muthenya wa ira mucemanio wa president mwanake kana mundu ndiyo kana mwana kana mwitu kana whoever arawa kiratu aragikiria muthamaki biseo reke twambe tugia tele Maina hari kaundu kahingirishanite bururi uyu witu na no nginya tukahingirishanire wa mbere ungirora mitandao ino ya kijamii ni uguthi ugakora na Mheshimiwa Koiburi no akwire ugakora mwana wari kana mwariguo ndari kiugo ataragwita
tuli aciari ona ukona ona amwe tondu gukiritwe na social WhatsApp group imwe ukona ona aciari no maranyitirira maina mwana especially wa muke Africa ndwagirirwo na ni tuwi ugo tondu gutureretwo ndwagirirwo ni kuruma muciari muti wa mbere muti wa keri ndwagirirwo ni kuruma kiria ungikenda gutwika angikorwo ni ureciria ni ukenda gutwika mwechimiwa ndukanarume mwechimiwa criticize mwire handu neka wega ona to nginya muiguanira nake na nikio aigura ndoiga ndio station ino ni ndiri hindi ngoka haha station kurumana na mundu gitumi niki mwana uria urandora hare ari to muthi ndakwira ndatinda kure na rumoro ndatinda mukuru-ini ngeri na ciana cia primary na kira kiratuma ndiciaririe ni kuona level ya desperation ni thire iguru muno tuone tugite na incidents kana ka miaka 12 gakeita ukoria atiriri mwana wa miaka 12 angienda kuita niki wiki rathiria ni uronire kure gwitu Chaka mundu araicite nyumba iguru akaruga thi ukoria tungikinya hau niki na kira kiratuma twaranirie na twaranirie na ciana icio na kire gitumaga ndoka ngauga ndire mundu ngurumana nake ni mwana uria windoreire haria uria urona wa matinga ni muthuri wa mbere ndi muthuri wa kiama muti wa keri ndi muciari angikorwo ni ngwenda mwana wakwa ndakanarume koimburire angikorwo ni ngwenda monie ndikanarumo ni mwana ri ndakiruga mahani kindaruma muthuri uyu tugukararania auge uria kuga ni njuge uria nguga gutigithania meciria giuteti you define principle you define policy no respectably tondu uguo niguo twagirwo ni guikara ati no tukararanie koimburi ari mwena na ndi mwena uri ungi ona tulikanire tutikuiguana we agree to disagree no respectively nigetha mundu wothe watu ona twina mwecimu wa hari akiuma kauga na andu acio kweli ni atongoria kiria twagite ni twagite kindu gwitwo political hygiene tukaga decorum ati nginya mundu ni araingira cukuru mbere ya ciana urutage ciugo itagirwo ni kwario mwana ucio we nakuonaga uri role model yake ri hihi wa muruta atia maundu macio ngirora ire tukoretwo twikite no nginya twambirie micenjeria ya maundu nigetha mutongoria ura turi anini twera guthomo gatwika tangania mundu akona titherũ na nyeru tukamuruta mundu uriku na reke ngwira maina tikuga ati tondina rumana na koimburi ati ndire muteti avana tikuga tondina mucinura ndire muteti we want to change that na tukwambiriria step at a time tuoka nditimurano turititimuranaga na gitio nigetha ona muthuri wothe wiroreire haria ona mwana wothe wiroreire hau akamenya andu acio ni atongoria agima mauma handu ariko and that is the missing link na kaundu kau no nginya tuthondeke thank you muthuri tigita tondu na uri okire muteti kure muna wa Kajiado ni urona maundu maria maragithie na mbere ni urona muingi uroneka ni urakarite muno makiria ni tondu hena maundu no tangiciria utangirota ugiko kioya kiratu ugu the president niki gitukinyitia hana ciiko ici ironekana wa mbere kihumo njuge kaundu gaka ti kaundu karaumiririo ro rimwe marakara maya ri makoretwo magikura over time na kiria kiratuma hihi makoro magikura ri ni andu ni marauga kaundu na hihi andu mauga kaundu ri andu aria marona mafati kumathikiriria ri makona matiramathikiria na tariu seneta ni agweta wega muno haha ati uraingira mitandao ya kijamii social media ugakora andu aya nini ri ni maraikia andu ciugo kana mwana warika ria mwariguo kana murugu agaguikia kiugo na kiria kimakinyitie hau ri ni kuona atiriri hihi ni twaria na decorum ni twageria kwi express in the way that they know better how na mageria kwi express ri andu aria mafati kumathikiriria ri makona matiramathikiria hihi hagakohe na disconnect na nikio rakora riu mundu ucio ni ahuthira ciugo ingi guikia tondu riu ni arenda atiri ni arenda attention iyo ni aramenya aguikia kiugo kiu urakariri attention iyo ni arenda one ugutuhuko uge atia nigetha amenye haria kurora hihi tari mundu ucio arathire kuga raikia kiratu ri tokorwo no desperation agakorwo we ni ageretie kwaria na agakorwo gutire mundu aramuthikiriria and even issues of mental health tondu andu ni makinyite handu mundu rai na kawira gake ni gathiru arora na kuria arerwo uteithio ngioneka ri agathia gakinya haria agakora atire na njira na akora hatire na njira andu aria maramwerekeria njira ri hangi ni wira aguthiete gwetha kana kiri akaigwa ni akonwo ati ni arerirwo wira ni agutwarwo hana nikugatuika ni mawira maratangathagwo ni thirikari na mundu ucio ni athie ningi orira gacagacaine yo ri mundu ucio agakorwo ena desperation na nikio rona andu aingi ni marathie magakorwo mena marakara macio marakara maya ni build up
na nĩngwenda twĩyũrie kĩũria 25th June last year hĩndĩ ĩrĩa Gen Z na millennials makiumĩria na makĩingĩra bunge na ũgĩthiĩ ũrĩa gwathire rĩ, did we learn a lesson? Andũ nĩ mathomire kaũndũ tondũ andũ acio rĩ makinyĩte at that point tondũ nĩ marageria kwaria na gũtirĩ mũndũ ũramathikĩrĩria. That afternoon andũ mathire bunge after andũ acio marakarĩte na makauga na magathiũrũrũka bũrũri mũgima maandamanaga peacefully magĩthiĩ na makĩhetũkia ũrĩa andũ acio matarenda. Koguo ũkona andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmathikĩrĩria rĩ hena disconnect tondũ hihi matirakinyĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire kana hihi matirakĩenda kuoya kana mara live pre 2010 constitution tondũ gwĩciria 2010 constitution nĩ okire na ĩkĩhe Wanjiku powers na Gen Z na millennials rĩ nĩ marona powers icio hihi andũ arĩa akũrakũrũ rĩ nĩ marĩa magĩikarĩirwo nĩ Moi mũno rĩ magagĩkorwo bado no marakĩona wathani o ũrĩa wa tene atĩ thirikari nĩ gĩoko kĩnene no aya rĩ maciarwo kana marakũra hĩndĩ ĩno ya after the 2010 constitution rĩ nĩ marona mena liberties na magakĩrigwo liberties ici tũhetwo nĩ gatiba rĩ cirakĩhunjumwo nĩkĩ. Yes. Okay, Mheshimiwa Koimbũri mũrutĩte ũhoro iga tarĩu matukũ macio mana mbere njuga ũndũ ũngĩarĩria ũhoro wĩgiĩ mũtongoria especially mũtongoria warĩ kuo nĩ tondũ kwa thirikari nginya tũkũrĩte kwĩna nĩ kũraihu mũno makĩria gũtirĩ andũ ũtagĩkũruta na president nĩ mũndũ ũhetwo gĩtĩo na etigĩrĩtwo mũno. Maũndũ maya mekuo Maina na otoguo Muruna auga haha atĩ nĩ kwagĩte andũ nĩ magĩte kũgĩa na ũndũ ũrĩa ũkoniĩ gũkirĩrĩria kana gũthikĩrĩria andũ acio anini. Ũhoro ũcio wĩkuo na nĩ ũkoretwo wĩkuo na no wega gũkiuga ũndũ ũyũ ũronire wa kĩratũ gũikĩrio president. Niĩ no ndĩwone wĩ wa kuonania bũrũri ũyũ ũgitĩri nĩ ũcokete thĩ, na kĩrĩa kĩngĩtũma njuge ũgitĩri nĩ ũcokete thĩ nĩ tondũ kĩratũ gĩkũraihu mũno na guoko kwa mũndũ kĩrĩ o kũrĩa kũgũrũ-inĩ na handũ hothe hena president nĩ hakoragwo hagitĩrĩtwo na njĩra nene mũno na njĩra nene na kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩ tondũ nĩ kuga angĩkorwo president no oerwo kĩratũ aikĩrio na mũthigari ndanahota kũmenya nũ waikia nĩ kuga raia nayo ĩha raia ĩ handũ haceke mũno ndĩhetwo security ya kũigana kana ĩrĩa yagĩrĩire ona kono rithathi president araikagĩrio no angĩrarathirwo nĩyo. Kwa bahati mzuri nĩ kĩratũ. Last week nĩ mũronire tũkĩruse a member of parliament Charles Were wa kũrĩa Kasipul. Mũthuri ũcio aroragirwo ena ngari ĩtarĩ yake acenjetie nginya ngari na aheanĩte ndũmĩrĩri yake kwĩ borithi mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ na agakorwo atekũheo security. Ũguo ignorance ya security ya bũrũri ũyũ ĩ igũrũ mũno. Nĩ kũroneka nĩ kwagĩte andũ maragitĩra atongoria, nĩ kwagĩte andũ maragitĩra raia. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo president nĩ egũkinya aikĩrio kĩratũ rĩ mũraia wa Wanjiku wa kawaida rĩ we eha ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Ũguo nĩ kuga president William Samoei Arap Ruto nĩ atwĩrĩire nĩ ekũgitĩra mĩoyo ya andũ hĩndĩ ĩrĩa ĩtaga Kasarani. Nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno makoniĩ atĩ andũ matikoragwo rĩngĩ. Nĩ tũronire Gen Z ĩkĩũragwo ĩroragagwo thirikari-inĩ yao ya William Samoei Arap Ruto. Ũguo na njĩra nguhĩ nĩ kuga raia ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũthĩrĩria ũtongoria wa thirikari nĩ yagĩte gũthikĩrĩrio, nĩ yagĩte kũheo ũgitĩri na nĩ kwagĩrĩire William Samoei Arap Ruto aranagake angĩkorwo kĩratũ nĩ gĩgũikio kĩmũkinyĩre nginya harĩa arĩ ena thigari icio ciothe tũkoragwo nacio hĩndĩ ĩrĩa akoragwo hakuhĩ na raia. Nĩ kuga mũraia wa kawaida ndarĩ harĩa arĩ ndarĩ na ũgitĩri. Thank you. Now, twacira nawe twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ rĩndĩ toy no thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X @Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. No tũgũcokereria na andũ arĩa tũnengereirie wĩigĩrĩrĩki wa gũtũtetera na arĩa mekũrĩa thĩinĩ wa bunge. Senator twĩnake haha na mheshimiwa mũmbunge twĩnake haha nĩ tondũ wa mĩario ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere kahĩtũka na rĩngĩ no ĩkorwo no kũrwo tio maramĩaria maramĩiyũkia atĩa rĩrĩa ĩrario nĩ atongoria. Twĩkĩrie tũke ndũkavacie mĩtambo.
Ememe TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe